Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotishini cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008. Warie na Baruthi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai no tugi wa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa riri. We ũtarĩ wanoga kana ũkonagio nĩ ithuĩ tũgĩgwĩta kana tũgĩgũkaĩra. O rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ watũheire mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha tũkayagĩre na kũrĩta rĩtwa rĩaku Jehova nĩgetha ũkinyĩrie andũ aku o ũrĩa wendete we. Nĩgũthaithana kwa ngoro citũ twerekererie na kũrĩ we ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra na cio ngoro cia andũ aku arĩa othe matwetereire na gũtũthikĩrĩria Mwathani Jehova ũmakinyĩrie ũtonga wa ngoro ciao Jehova no meke maũndũ motugi na maũndũ ma tha Jehova twaria gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ nawe Ngai ũmakinyĩrie tha ciaku no tugi wonone no rĩtwa rĩaku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa ngai ciothe na magongona mothe twerekereria na kũrĩ we Jehova nawe ũthamake warĩria andũ aku o ũrĩa wendete we ũcenjie mĩtũrĩre yao ũhonie mĩtũrĩre yao wohore mĩtũrĩre yao Jehova ũrindũre mĩtũrĩre yao kũrĩa yarindũrirwo na nĩgetha kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Thank you so much. Urari wa Farondi wa Thayo TV once again nitwacokereria haha ngehoka wi thayo Ngai ni akugiteire na agakumenyerera kuma ririgana ria kiumia kehetoku nitwari nawe haha na riu ningi nitwacokereria umuthi ari Wednesday tariki 13 mweri wa 11 mwaka wa 2024 noguo nita kuga twatigia less than 2 months. Less than 1 month. Actually mweri umwe na nuthu ni 48 days. Nigetha mwaka uyu ukorwo kiinekerera. Na nijo ni maigi muno urabangite mwaka uyu. Gukumereria ngwire Ngai no aringe kiama ona thikũ icio itigarite tondu we ndahana mundu. That's true. Korwo ni mundu no uri urariku. No tondu ni Ngai ti mundu. Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ na Ngai auga mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe maitho-inĩ make na no oke mũthenya ũmwe ahana tokĩte mĩaka 10 na agagĩcenjia mũtũrĩre waku na rwĩmbo rwaku. Koguo nĩ njũĩ ona thikũ ici itigarĩte thikũ 48 tondũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ci 47 no Dithemba ĩkorwo na 31 gũgakorwo kwĩ Wednesday koguo tũkarũgia mwaka Wednesday. Wow. Tũkĩrũgia mwaka Wednesday rĩ itigarĩte thikũ just 48 days na rĩu tukire Ruse Blessed kurekererio police station. Amya rugwete kwerekeire kemera akĩũrio ningĩ no wagĩoka ũguo rĩngĩ. No tukire Ngai nĩ thengi. Aya koragwo wiki. Ndinaria ũkũndogera ũkĩrekererio police station ũmũrio ciũria cigana ũna. Nĩ mũcirika wa gwitũ kanitha na twarĩ nao kanitha-inĩ ira na tũragicokeria Ngai ngatho no magĩtungatĩra bũrũri rĩ mundu arikare kwenda mũtũrĩre wake. Bana sima. Matigatungate mũno mariganĩrwo bũrũri. Mariganĩrwo nĩ mũtũrĩre wao enyewe. Wambie ũroka gũthitũka thutha-inĩ ũyeragwo atĩrĩ haiya kwĩna birthday yaku yarĩ kĩrono waringa 43 rĩu ti mĩũru 43 no nĩ ndakiuga no wega Ngai agĩtũririkana na akĩonekana andũ ake. Amen. Wow, thank you so much. Ngatho nyingi muno muno makeria ni we twakire nawe last week. Riu ningi twacokereria oro haha. Nyambe njokerie ngatho kuri kana heane special shout out
kuri mundu gwitwo Regina David, mundu gwitwo Maureen Muthoni, Tabitha Mathenge, Caroline Jerry, Standongo, mundu gwitwo Honorable Blessed, Zelifa Mureithi, Grace Wangari, S. Jones, mundu gwitwo Rosa Wambui wa Inaina wa Moyo Rainbag, Phyllis Mushiri, Tabitha Kariuki, Kathekate, Anne Moshai, mundu gwitwo Blessed Lucy wa Sheke, Shirumaina, Priscilla Jacobs, Hena Beth Wanjiku, Jackie Duncan, Sarah Baby, mundu gwitwo Sarah Mbugua, na Kamaura Hab Elos Wangui, Agoi Dongorecho, na aria gio the moka nigetha tuigwe kiugo muthenya wa umuthi. Ndirenda ndihe biru nigetha twaingira kiugo-ini riu tuhote guikuruka kahora nigetha tumenye murango uyu wa ruo ri no akuhingurire kana wewe hingurire kana kuhingurirwo kana wakorire we muhingurire ukiingira bae ndo koreo hingurite ukaingira ugite kia ruo hau gukiri mundu ungiona ukite kuhingure murango wa ruo. Oh yes. Tari no korwo watumaga mbeca Kenya ugikinya airport ri ona atungwo ri he murango muhingure wa ruo tu no ucokire nigetha nduka imagine maundu maria wakora ta murata witu wi kuria UK eriga guka muthenya ungi ajirie maundu maria akora akinyire akiamba kuigwa tangirwa depression nyitwo depression ona acokire atanjirite ona he mwari wa ithe witu ungi na ni aragwethaga na imagine ikarite Kataro miaka 7 otumagira andu anyu mbeca by the way na mucangira turamucangagira acoke Kataro ona danini thiko 3 atũria ikara guko no ahetukire na kiongo kia mamu wao ngimera riu ni hindi njera abi guko kia mami wao ajire pasa ni hindi ikara guko no thire na kiongo kia mami na handu ha njoho ri oguo wanjera te njera ni ranjoha reke njoke nako na akijenda gacoka Kenya ringi na ungikimwira akende Ngai ona tondu akiugire kabathi akwire na kou no angikimwira ona angikwaga akwire na kou ri akwire thiini wa mwathani ni Ngai witu ni mwihokeku andu ni wega mehoke Ngai sure tondu murango uyu wa ruo ni ingi muno maugerete ona ni ingi muno mehingurire wenyewe by the way mundu akehingurira murango wa ndio no ni tu ukahau ndienda kuku gwika ndi reke ndi hatige he open uguo nigetha ona tuingira hau tuhote kwaria icio indi njitikiria nguririkanie mureri wa Barothi wa Thayo TV ati hena nyumba iha Kantafu radio hekiuria ndienda ni hongo nda gukwira he mundu uga ati thikuci mwekera tugoti tweho I tried to screenshot to send to you. Icio ni thu ciakwa. Tino ciaku. Ni thu ciakwa icio riu. Na ni ndikitie kumenya thu ciakwa ni nyingi. Ona kuri maroigaga haiya Barothi ku ni kuo gwaku. Riu maundu ni maigi maria makirikuo nyumba yo ti yakwa by the way nyumba ni kwendia ona message ta muri nyumba yo kana ya kwendia kana ya kuheana kana yake ndumire inbox ita icio kone ya kwendia urendia mbeca cigana haya nyumba yo ni kwendia radio na ni nyumba thaka muno muno makiria nyumba yo ni ya 3 bedroom okay na ni bungalow na ni iria tukiugaga ati ni master and suite master bedroom ni master and suite a 3 bedroom house bungalow iri hari ya Kantafu wahituka shopping center ya Kantafu urathio ndagika ta 2 guka na 3 wacoka igira 500 meters only ukaigira thiini wa Richmond Gardens. Wow. Ni hindi rathi thondeketwo. Actually nyumba icio ni 3 no iria ndiku tha ici pio ni imwe icio ingire kurikirira irarikirira kuko no ucibatare ona icio ingire irarikirira na uge Barothi imwe ni rikio yakwa ndi itine goro muno by the way na kundu kwina borehole kwina biodigester gatagate ka maundu mangi maingi na nyumba iyo ni thaka thiini muno tu ndirakire kuo na radio million 5 cash installment 5.1 million ugetekerio kuriha 2.5 million icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 na rau koja mundu wa installment ri no ngwariririo urihe million 2 icio ingi urihe okahora imarete 2.5 deposit no ngwariririo urihe million 2 nigetha kiroto giaku ya kugia na gwaku gitikae kuhuka ugienda macio na mangi maingi mege maine na nyumba iyo ngwenda uhurire thimu ni gukuhe details ciothe 0798008008
0798008008 ungihurira na beo kana uke inbox guikiria bica ciothe guhe details ciothe kihinyio na nigetha wewe wija wa bururi no wicirie ni urenda handu ha guikara ukawikare guku sawa sawa undu cokoro ni mwega njoke guguthukie kuria Konza na ihenya ni tondu muthenya wa ira andu marumagirira mundu gwitwa Ngugi ni agire gikaro na CEO wa kuria Konza na marahota guficha maundu maingi maria marekeka kuo na andu ingi marona na kanua aria atwerire magure makiona biu tutaramenya uria turoiga thaici marona na kanua kuri matetekirie documentary riria ningi maronire yo marabororoka riu ni no wega nguririkani hena project tukoetwo tukiendia na mundu gwitwo Alfred na niguire Mr Maina irakimegweta iria iri ndagika 5 nginya 6 kuma gate-ini ya Konza City Main na actually 4 to 5 minutes kuma the current Mombasa Road 500 meters from Wood Mombasa Road na ni kirijirigire ige tuga kitondeka fara na ige kiro beacons na tutiredia goro turedia 690,000 cash Modo installment 750,000 a deposit of 100,000 no ni no dusho turahamakia muno by the way kiria kiramakia ni tondu ino ya thire tutigukona project yengi ya the 1 million actually migunda Konza tha ici ni kwageraga Mr Maina akoretwo kuagetha mugunda tungiendia akoretwo kuagetha mugunda tungiendia na ti hahuthu ngicini arameria muthenya wa ira kuwe kondi urenda buroti haha Zion cikeinikirira tutigetie less than 15 plots ndiko kwa ni cigana but they are less than 15 plots we ukaigua ndakwira ni ciathira uka inbox yakwa oro riu ni ihenya 0798008008 0798008008 wigwatire gaburuti kamwe gatagate gaicio tigarite less than 15 nigetha na actually koina deposit ya ngirigana rimwe cikagie twariririe wigwatire hau hatanathira ukiruragira video ya Ngugi na maundu maria mangi mothe maragika mitandao-ini ni njui ni gugu challenge muno tondu ni ungigithitie buroti nyinga ingi kundu guku wambire kumaereria hurira nigetha tukorwo tukianiriria ndikiririe na mundu uraka mucio wake na ni akinyite ha gwikira kindu gigwitwo Teranzo nguririkani mundu wothe uraka apartment furati cia gukomborithia mundu raka thibitari mundu raka fegi mundu raka kiganda kanitha petrol station shukuru andu acio othe ni mabataraga Teranzo na tondu ndikwenda ukiwikirirwo Teranzo ni handu ronire hekiritwo kibao kendekite ni twikiraga Teranzo Shoke ukambia kugaga te bio nyamo yaku ndumenyaga niki gatumire hunyuke ni njitikirie gutume kwa Express Teranzo Center ndona marina uyiririki wa gutigirira nginya ni ma inspect hindi yo yothe urekirirwo na matirama kaga we Eldoret tiga we na Ikuru kana we Njoro kana we Iku kana we na Nyuki gutire handu mataroka county cio the 47 ugekiria Teranzo mendagia material na mageka installation na nimegukuhe bei njega especially mahinde ma mathiguku mahurire namba eno ya 0798 333 000 0798 Masharere Eastern Bypass hare Kamakis wahetoka Refuge Hospital ndio kumakora hau na ni joni ukona duka yao ina sign board dune hau makore nigetha mwaranirie nao undu ucio korwo ri mwega sawa sawa kogo wathi uga igwa kwa Farodhi wa TV bisho ni ukuheo discount na muno makiria especially mahinde mai kana maburaine maya mathi guku na cio safe ngirikia rupio twina size ciothe kwina ginya 46 kg kwina 65 kgs kwina 60 kgs we have 70 kgs 80 kgs 120 kgs we kono ufatara safe ya uko kiga title ciaku na document ciaku riu no hore 0798008008 we gwatera safe size area ngeigwa we ugifatara zote ziko sawa sawa. Yes bwana asifiwe sana. Amen. Na ngagicokeria Ngai ngatho na ngamutia ni tondu wa wihokeku wake nego na ngiri andu aya muri akirathimo gokoragwo hamwe na ithui Ngai witu akimurathime na atongie ngoro cianyu ni njui andu aingi metoro akore US kore Seattle acho maroragia ni andu aingi maroragia uhoro wa nyumba iyo gucire na kindu 15 ona ni uguo uhoro wa migunda ni njui madam ule wetwo Phyllis na muri kana ura pecheta arethete migunda kuria kiri konza arakore aganirwo konza yagirene ndiwa kisa ikuhere akoria konza ni aganirwo nyamburoti ici mweri makani ikwaga ya thokinya ciage konza so ndocio tugagitia Ngai tondu ona bururi ugikora ona wina mathina
Ngai ari o hamwe na ithuĩ. Andũ no magũtherema na no makũgacĩra na Ngai nĩagũtongia ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na wĩrĩa andũ matige kũnjogotha atĩ no ndĩrathiĩ ngĩhĩnjaga ndĩ mahoya-inĩ kanitha kũnene ona nĩ ũranjikarĩire kĩrĩa twĩkĩte rĩ twĩna mbica ciaku cia wĩnja wa bũrũri so we can compare. No compare mũtũrĩre wa Kenya na wa Germany. Na number 2 gũkũ nĩ mahoya throughout. Nĩ tũragũra kĩwanja gĩa kanitha. Bũrũri ũmũthĩ twenda kwaria atĩ ndiamenyaga warĩ mũrango wa ruo. Na he maũndũ makoraga na ngwenda tũthomere kiugo tondũ mũthĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ direct to the word of God. Thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ 20 ũtwambĩrie mũhari wa 12 nĩgetha andũ a Ngai mahote gũtaũkwo na kũmenya o toguo baruthi ambia kuga atĩ kũrĩ andũ mahingũria mũrango makĩhingũrĩrwo mũrango kana magĩkora mũrango no wahingũrirwo tene no mataikarĩire thĩ mũrango wa ruo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na tukiaria baruthi kamũiria thete Athamaki wa kerĩ sorry. Yeah, 2 King chapter 2 netwambia hau 13 hau 13. Okay. Yuma kedore tu tigakorwo Paul nĩ ũrio gĩithĩke mũno makĩria mwena Fresher Brick. Twambĩrie mũhari wa 12 nĩgetha tũhote kũnyita ũtũkinyerie mũhari wa 14 tũkinyerie mũhari wa 20 hau ũguo twambie 13. Nake akĩoya nguo ya igũrũ ĩrĩa yagwĩte kuma harĩ Elijah na agĩthiĩ akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Jordan. No hau Second Samuel Second King chapter 20 from verse 13. Chapter 2. Yeah. Okay, chapter 20 verse 13. Kitabia 13. Verse 13. Haya. Hezekia akĩamũkĩra andũ arĩa matũmĩtwo na akĩmonia indo ciothe iria aigĩte makũmbĩ make. Akĩmonia betha na thahabu na mahuti marĩa manungi wega na maguta marĩa mega mũno na indo ciake cia mbara na indo ciothe iria ciarĩ igĩĩna-inĩ ciake. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki kana kĩarĩ ũthamaki-inĩ wake wothe Hezekia atamonirie. Hĩndĩ ĩyo mũnabii Isaia agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki Hezekia akĩmũũria atĩrĩrĩ, andũ acio moiga atĩa na mekumĩte kũ? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩrĩ, moimĩte bũrũri wa kũraya megũkĩte kuma bũrũri wa Babuloni. Nake mũnabii akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ monire nyũmba-inĩ ya ũthamaki? Kana nĩkĩ monire nyũmba-inĩ ya ũthamaki? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩrĩ, monire indo ciothe nyũmba-inĩ yakwa ya ũthamaki, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩ igĩĩna-inĩ ciakwa itanamonia. Nake Isaia akĩĩra Hezekia atĩrĩrĩ, ta igua kiugo kĩa Jehova, ti-itherũ ihinda nĩrĩgakinya rĩrĩa indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ya ũthamaki na indo iria ciothe maithe maku matũire maigĩte nginya ũmũthĩ igakuo itwarwo Babuloni, gũtirĩ ona kimwe gĩgatigara. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Baruthi ndĩrenda tũkĩaria na ndĩrenda kwaria ũmũthĩ ndiaria na hinya ndĩaria o kahora. Ndĩrenda kwarĩria andũ aya Ngai nĩgetha mahote kũmenya mũrango wa ruo matio nĩ mũrango wa ruo marahingũra. Na baruthi ndĩrenda gũka kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ya Ngai witũ hĩndĩ ũgũgoka andũ ingĩmĩta na Gĩkũyũ reke njuge na Gĩthũngũ arabu tũtaũrĩre na Gĩkũyũ. Hĩndĩ rĩrĩ mũrango wa mbere nĩ rĩrĩa Ngai agagwĩkĩra ũndũ ũremwo nĩ kũgirĩrĩria ũhingũre mũrango. No anyita ũndũ ũcio Hezekia nĩ kũrwara arĩ mũrwaru. Na rĩrĩa arĩ mũrwaru andũ aya nĩ mokire na sympathy thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na magĩũka kũmũmĩrĩria na kũmwĩkĩra hinya atakũmenya nĩ thũ cia mũtũrĩre wake, nĩ thũ cia destiny yake na nĩ thũ cia rũciũ rwake. Na Biblia yugaga rĩrĩa makinyire kwĩ Hezekia makĩrĩa makĩnyua magĩkenanĩra. Na Hezekia akĩona andũ aya nĩ ta andũ a bata mũno kũringana na ũrĩa moka kũndora. Baruthi ti andũ othe mokaga gũkũrora wĩ mũrwaru. Angĩ matiũkaga gũkũrora ta andũ wa gũkũmĩrĩria, mokaga nĩgetha makũmenye. Ũngĩaga kũmenya ũhingũre mũrango ũyũ nĩyo downfall ya mũtũrĩre waku. Hezekia ahonire, ndonire andũ a bũrũri wao, ndonire andũ a itũũra, andũ arĩa mokire maumire kũraya no andũ marĩ thũ ciake. Na Biblia yugaga rĩrĩa makinyire gwake makĩmũmĩrĩria ta andũ arĩ mũrwaru. Nayo Biblia ikiuga no ũtuonie agĩkena
akimahingurira mirango ya nyumba yake yothe gutiri kindu atanonirie kindu gia dhahabu na kindu kia fedha. Faruthi he murango hinguraga riria wake na muno hindi wake na muno ti andu othe wiraga ni ugurire ngari ti andu othe wiraga thiri ya muturire waku ti andu othe wiraga rucio rwaku ona aria maka kunina ni aria nyumba yaku. Hezekia aria maingiria nyumba yake no umuthi unyumagaria ngeinuka tondu ndahota kuohio ni andu a family Faruthi tondu haha kire kitumite andu a mature matioi mani murango wa ruo marahingurira riria Ngai amaririkanire riria Ngai amahotanire riria Ngai amambararirie gukira number 1 mete Ngai metiri arata. Andu aria mokire na mati arata hao no mokaga nigetha makumenye wega niki ya gutwarire ngafu mokire makumenye waka atia mokire mamenye atiriri wahingura Faruthi ti andu othe wanarega guku studio na we muira arika mundu uria ungearegire kumwikira show last year ndacokire kumenya ni wako uria kungi ndamundi handu arahonjagwo aca ai ndia gutumire ndi Germany aririe ndeto ndito nginya ngiuga wari roho-ini tondu athire kumwita ukimwira amba ukawa ni Pastor Ngaruiya na twari haha nari show no ukimwira tafadhali na tina uru amba uhe time ngahoe hiyo ndio ndiakoria mekuria ri muru ndikuga ni ha na magongona maria ararutaga na ndeto iria araheanaga ona guti andu araheanaga horo wa Ngai ona uko arakeragia horo wa Ngai wa Kirinyaga na arakiuga Ngai agiririo gukihinga makanitha mothe nigo arakiugire ati Ngai agiririo kuhinga makanitha mothe ngunda kuga ti andu Hezekia kirekire ndugukena akenire ati tondu andu ni moka gukuona ti andu othe mokaga mundu wa Ngai. Hezekia one ndungata ya Ngai mundu matwaranaga na Ngai mundu maumiranitie ngoro na Ngai agikora ni ahingura murango wa ruo atakumenya andu acio moka kumucerera akimonie the source of every power. Faruthi ndukanonio nginya murata waku kuria rutaga uhoti wa kuruta biashara yaku ndukanonio na mundu wa nyumba yanyu kuria uteithikagira tondu andu angi makenaga riria utari kindu no riria ukagacira makaba maguthire kuriago kaba maguthire kuriago uikare tao uguo niguo mekire Hezekia. Hezekia ni endete indo cia dhahabu indo cia gold agaciga nyumba-ini ya Ngai no riria arwarire ahona ni tondu wa gukena ni oka kuonwo na aria mokire kumuona ti arata ni thu Faruthi ti andu othe mokaga gukuona tao ni arata pana thai cigura ngari tuoka nginya gukudedicatera ngari Faruthi we want to dedicate this vehicle hallelujah no he nginya haria njoke haha Faruthi ndi muira ko no rikane ngari iria guturaga iria guturaga nginya muthe na ndi ndakwira na ngukwirira mbere ya mitambo iria tu na warikana yari njeru na twarikia kuheana ngari haria twaheanire he mundu twakuire akuire warikana na kirigo mundu ya nyuma naku mundu ona tutireganite miaka mingi na ni sadi no mirika kwa ni sadi na ndari kuhujia kundu ngari yo rucini ngiukira na ni hinge ndakorire mwana uyu ungi ngigira mwana cukuru amya ndecia na nyingi kuria eno mataciani kuhingura murango ndakorire kirema gia thura kuiria cigano hendo ndacinguririo guo soja njerire icio ikoragwo na guko na ihuthika na witchcraft mundu ucio ni oka ngari-ini no ndaruta tondu rutire kirima gia thura kukiigano ona mundu onie muratore witu nawe mujeci ni ndamuhurire mbica ngimwira ta njira atiriri what is this tondu ngari ino turari na ire nerari ka washiri na gutiri mundu ungi ndirakuire tiga ucio ri there is nothing else najeri oka kuona ngari ire ndagurire na nikyo ndakwira tie ndothe Faruthi ona arataku ona ya muri yandagira ona ithuĩ tuka studio angĩtũtioka studio tondu tukwendete angĩtũtirianagira nawe tondu ni tukwendete nawe ni tondu wa gukena ukihingurira Pastor Ngaruiya mirango ukimonia hoti waku ukimonia guku ni kwenjekaga atia utoi mani maragira dhahabu ici handu ndenda kwariria mundu ndoi ni ruo we ni gukena arakena oi ni mbarisha warakenia oi ni andu ni arata ni amere ndagura ngari ni ndagura kia toria kana kwe mundu ari na kioneki haha gia gwaka nyumba gia kuhika ndukano ni mundu nginya boyfriend yaku kana girlfriend yaku ni urenda kuhiki uguteria citha thita
Utirio baruthi cindavita gutunya nu akirikio ni gwakinya mweri wa 11 na gutiri mundu hingitie kiraniro no maithori ararira no ruo ndoi ma agithi gushare no cietaga prayer partner ucio ndari prayer partner ari thio ya destiny yaku ucio wetire akenerere kirathimo giaku baruthi ni andu igana tu report irwo Kenya Mohanda ni mathie go celebrate mweta baby shower arafu ni akua koja mutumia ura wadurire ni mutumia ura wagitamba akira yuna nguo ndaihu anga ni nyendete andu mohaga matu na nguo ndaya na hindi mutumia ucio akuire akigia mwana ni ndaiguire ruo muno ona ni hande muthuri wake atanjoire thimo tawo ni muiritu munini no ai oria rugano okaigwa atiri twari baby shower na hano Ezekia ahinguria murango wa ruo atakomenya mundu wa Ngai ndoka gukwira tondu gutiri Ezekia ungi baruthi Ezekia uria turariria ni uyu ratuona haha uyu wine tambo-ini ya baruthi TV muthenya wa umuthi hindi Ngai akuririkanire ririkana ni andu igana werire njaga yaku ririkana ni andu ariku wonirie the source of your mighty baruthi angikohe murango munene urinite andu korwo Samson ndonirie Delila hinya wake hari uri Samson tungimwita maite manovera korwo ndamuonirie na wake tu hari wa kuonania thina mane kuonania rimwe kiraga baruthi rimwe no koni urarambambika kiraga tu reke ihurete nguo Mr. Maina njira athiriri umuthi ungithi unengero milioni igana thengire ushikio na muhuko ri na ukondre mundu werire ri ona uke ushike nyumba ri nikaraga na thayu no rotisho gwetere tu mundu umwe bas yoguo ndona toro wagaga toro tondu ni ugire no waririe no ungikirire utire mundu ungitinda nawe tamaka thina ni kwaria na ri kono wakirire mundu wa baba na ri kono wakirire mwana wa ithe witu kurwo Delila Samson ni akirire thaici togiwa the mighty man of Vera but the great man anointed by God tondu wa kwaria akionania hinya wake akionania thiri yake ruo rukingira muture-ini wake akirutwo maitho oria ni andu igana ha matari maitho aya turahunjiria ha mari na cioneki cia biashara mari na cioneki cia kihiko guthi murimo kwanja ugatene toeta visa uko ruona ngirita muiciri tatare komenya nginya andu a family uko igatene toeta visa utari roya visa makahoya ndukone koja thiamirie ithio magoko tumeri makata na tumeri mazeria ni twatinangia na ni twarikiriria ora ciria andu ni guthiomera ti andu othe na magirie gukuhoera airport ona ugicoka Kenya etwika Jesu Kristo baruthi maundu mangi ona Jesu twakirirwo agoka ta muici na ageka of course na he mundu igire celebrateaga undu riria warikia tio tambitie na andu Ngai ni ndeciria kuiga kiganda kinene muno nduri pastor Garuya gerore gereto urie pastor Garuya murie gerore gereto akauma uguo agathi gicagi kwa akauga ndenda gwika uguo MC agweka uguo uturaga uragagirwo cioneki ciaku kurwo Hezekia ni akirire baruthi ndungatene ya Ngai ndengegereire ruo ruria ngereire atunyirwo indo cia dhahabu murio ni wokire kurehe indo cia ndoro Biblia iga ihinda ria murio akiuga ni ngucokia indo iria ciothe ciairwo acoka tondu Biblia iga atiriri ambambikire akimonia thiri ya gwake akimonia ndona uria Isaia aramuria ni wamonia nginya indo nyumba yaku akiuga nginya ciothe nginya bedroom ngoja brother gutire kindu matano no ni muthamaki ariko gutire kindu matekire atia gutire kindu ona kimwe kire igina-ini ciakwa itanamonia gutire igina-ini na baruthi ngwenda gukuiya thiri ndeka ino hari andu atatu ngugweta hana ni ndungata cia Ngai no nduri haya taru president yora deputy ora cagurirwo ri urona mutumia wake aca uramuonire ri urona aca maundu mangi baruthi ni gukira mundu ni agukira rimwe ni gukiraga uguo ndukoragwo kana kioneki kiuragwo utari uragiciara korwo Hezekia ndaririe indo ciothe cia dhahabu itingiathire na baruthi indo cia dhahabu ciathie muthuri uria wa kirathimo athie mutumia uria wa kirathimo athie wira uria wa kirathimo wathie ugiaga wa bronze urehagirwo muthuri ukauria kana muthuri ni muthuri kana kieha wimbo uria wanyinagira twina kuria mari nikio airetu aingi matiritio andu kari kingi ugathie kuiga na ng'ani ari ni taranyenda na atuire ariregerio ni andu angi tabote
no yo kaigani arakwaririe o matire maririo Baruthi reke ngwire akamenya ni wewe na ndoya mitambo matigathikiririe mwiritu ucio muthaka urenda kuhikia ri we ni uramuona ugacoka ukera arata aku mwiritu ucio kamuya okete moko-ini maku andu 1,500 nio maramwetha in a day na kuri andu kondo ariri andu ongiari na kihiko gia thayu ongiari na muturire wa gikeno no ngiaturire wina tha cia Ngai we Bethi Wanjiku nilisema nitafanya wedding since 2018 oh yeah up to date niko single mwana witu aiya Bethi Wanjiku akorwo single pole hani onda kwira kuru Baruthi ona andu aria maragia ndeto ciaku maharagia tu no amahete kondo amerire kiraga tamacokere ringi kiraga tu mundu wa Ngai ni uraria muno niki waga thayo wagithĩtie thayo nĩ kĩrĩa waragia tamaka ndũrĩ waina rwĩmbo koria kaba ũtangĩrũinire kanitha ũtangĩhoire rwĩmbo kana kaũndũ karĩa waririe kanitha-inĩ kaba ũtangĩkaririe na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai korwo nĩ wakirire mũrango wa ruo ndiũĩ mawarĩ mũrango wa ruo ngiumagara thiĩ njĩre andũ nĩ ndĩrahikania ndiũĩ mawarĩ mũrango wa ruo ngiumagara njĩre andũ nĩ ndĩragũra mũgũnda ndiũĩ wĩ mũrango wa ruo na ndikiona andu anda diaspora makwira na ndukere andu ndi agura mugunda aria moi tondu family cio ciaigua ona kuri matuma Kenya makuga na ndukere ndukagweta ritwa riakwa na ndukagweta ritwa mamenya ndi tondu warikia gwika uguo kuru Baruthi mundu etagwo Samson ni akirire angire na maitho onoko ni akuire ndangiatinirio hinya wake ndangiarire ngarama iria rehete nginya umuthi ndui wari murango wa ruo kwi mundu eriraga kaba itangiathire ndineo kaba itangiathire kugurirwo cai ucio wona Baruthi ungenyora mukawa ungiona pastor Ngaruiya mukawa we ni ui niki ni gutwarwo ni ungenyora mukawa noko kana unyone marindi kana kire ungenyora mukawa uri andu maugaga ati ungiona ngurume tha iguru ni kuigirirwo ndiri ike ndiri ika ungiona pastor Ngaruiya mukawa mani gutwarwo ndari wika thiuruka hau ndio kuona mena mundu ndone hinya muno kunyona na muhirega wa Sara rarika ya ndo turari na ngithithina ndariga kugeithania ngeithiriko after 20 years niko mwatungana mundu 23 years na ndio ndakaya mundu andu a Ngai korwo ndi wakirire kono wakirire madongia hoirwo uru na ndio ndauga atiriri I never knew it is the door of pain ndio wari murango wa ruo Baruthi ndioi wari murango wa ruo Baruthi ni njui we muithe wa maundu maya mothe wanja hindi wari Kigosho FM rita ria mbere he maundu ga korwo ni ndoi kaba ingiakirite tondu he ngarama warihire utagirire kuriha ihinda ri kwiruo wagereire utagirire kugera hau na ndio ndira andu a Ngai na rikorwo bohanda onoko ni ya kiroho wikirire tu tondu Baruthi ya andu iguriteaga nguo he andu kirathimo kiu gigate nguo wiciragia ni andu igana Baruthi makenaga na aria ukinyite wiciragia ni andu igana mangikenanira nawe he mwana ithe witu rageire ngari kanitha-ini Sunday na muhe mundu mwe wakenire nginya akirira maithori na ndamwitie ngimuri niki gitumire ugaruge waita maithori aje I never expected that sister no agure ngari it is my joy no thing wa the same church no dia kiuga ne kuri kuro no tuthimwo na ratiri ya kiroho he mundu oragia agia ngari ate mbere yakwa uyu ahika ate mbere yakwa uyu agacira ate mbere yakwa ona ndo family ni kuri andu moragia methayo nawe tondu ri waka methayo nawe tondu ciana ciaku ni iranyua methayo nawe tondu ma nduri rucio rwaku no riria ukanirira na rikono ukire mundu wa Ngai tondu kono wakirire ungituraga na thayu Taigua Esther Wainaina mzee wangu alienda Amerika akaambia familia yao anakujia familia yake until now sasa anarudi Kenya so painful na anarudi Kenya mwathani wake gongona igwetha na rikorwo ni akiri na no yathiagire family yake athiaga agire family yake ndamagirire kumera ndoi mani murango wa ruo arahingura ndoi ni ruo na maithori Baruthi arengirira iguru ria muturire wake
niguo njira nginya andu gwitu kanitha-ini ni njira mundu woka wanjia ni urahikania ni ureka hiki ngwiraga icio kimi urekenie ngacianire kanitha-ini tondu ti andu othe marakwenda ucio ungiuga thaa ici ni taru ingiuga thaa ici ni ndahikania no andu mamenyage ni ndikiria bona bokesi sana jugi atiriri umuthi ureciria ni andu igana manginjigira igenyo ureciria ni andu igana na ni korwo mundu wa Ngai baruthi utungithoma thiini wa kiambiriria ri korwo Joseph ni akirire madangiendirio Misiri korwo Joseph ni akirire ndangiendirio bururi wa Kongo korwo Joseph ni akirire ndangiendirio thiini wa njera iguru ria kwaria ndoi ugwekaga mane murango wa ruo arahingura muturire-ini wake ona nduria tongoria ngibururi uyu moritwo ni iturwa na makona mathina maingi tu ni undu wa kwaria na riko ni makirire kumunengera microphone uguo rucio karokio kwa DCI thaa ici tutirenda kwaria muno. Stephen Budi akigatiriri niliambia best yangu mimi ndo hukaa na ATM ya bwanangu pia mimi ni next of kin. Guess what, alikuwa kwangu kazi alikuwa kwangu kazi ya bwanangu ikaisha the same day alikuja. That is a problem. Dioe ni murango wa ruo ndahinguraga no ngirona andu ingi aria mararira ndakwira nginya sister yaku reke ma one ihuria ikiaguo Faruthi reke ngwire umuthi ndefundithirie mwana waithe witu urahurukire Esther Jane na we are very sorry to that. Pole sana kwa family ya Esther Jane arakoragwo kuria Seattle ni mutumia tukoretwo na rugendo ruraihu muno nake na Reverend Kevas akoretwo agituhuria thimo tukihoya hamwe nake nigurikana hindi tworagia nake twi hari ya Barrows Ridge hari twaingirite hau kamugawa-ini twarindika ni ndota yake kana ni ndota ciake ithatu igwake niku gwake na Ikuru haria twaingira Kabazi ukuingira na mairo 6 wakinya hau ri arakoragwo state iriku arakoragwo Seattle. She was in Seattle. Pole sana by the way kuri family yake aria marikite gutigo ni Esther Jane arari mushirika na murumiriri witu muno na ohoto gikinyi ginya pole cia Queen Esther ndu gutigo ni baba wao na aria angi yothe makwirirwo ni endu wao poleni sana especially ciana cia ona ciana cia Esther Jane Ngai witoro muhe thayo kwirwo ni mamu wanyu it's not easy aratumamia mamu wao aikara na kuria mahinda maihu etereire maratathi kuo ahuruka atonete nyumba ria akire atonete maundu maria ciana ciake ciekete atonete wira wa matunda make maria aturite miaka yote aturaga njiraga pastor hoera ndikwenda gucokio kwi ndika personal mathiko make ni ona ni matangathitwo na tumiriria na andu aria maraikaraga na kuria Seattle ni tukuroro haha arahurukira ku ni ararehwo analetwa nyumbani na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake Ngai ngane family iyo nitugugweta ni gukutumira indo ciothe nginya mbica ciake na nio ingiuga Faruthi gwicio na family yake ni utungarite aria watukorie kuria family yake yothe iritua ciake and we thank God ni tondu mutumia cia akuire thiini wa mwathani tondu nginya the last minute we talk with her uri mwaragi na mundu nginya the last minute ngwenda kuga atiriri andu a Ngai korwo ni twakirire korwo ma no wageririe gukira no ni haria utoi ma nari korwo ni ndoi Faruthi he maundu mangi itangiri ndagera he maundu utangiri wagera no gwati munene muno ni kuonia andu where the source of your power coming from ndukanere ona Faruthi tuthomire hindi ngi tuthomera thiini wa Jeremia 9 kurutia mwari wa 4 yugete ata tuthomere tu Jeremia 9 mwari wa 4 no kamenya mundu igua atararu marumwa toigire thina ni kwambambika ko tabakati Ngai ni saitani akwiraga atiriri no mia thina ni riri ni gutrust andu othe ni kwihoka andu othe na ningi ni ugereire weru-ini muno waringirwo kiama ukaigwa kiama giki no nginya ndikianire na ringi ona ni kwirorerio ni mundu atiriri ona ni victim he mundu anjiria atiriri na Pastor Garoia ningagwakira nyumba family ikoragwo America a good family na ndaira oguo ri ni ndokire ngira ahunjia we ndera ahunjia Faruthi anyandikire mahunjia message after 3 weeks akija I'm very sorry Dr. Garoia I never knew
I never knew you, but I was called with a great man of God in the area, and he told me, bra, ndigeta gatabuka. Wajari wate jigeto ni mama iko ya America nene muno. Sali reko gabitabo. Tuire. Hakijia man of God, I know you stand. Ni chumo ga mwakura ni jura ondeitheti. Na kuma hindi akijia, I'm very sorry because I received that message from the great man of God and I believe so. Thina wito ni ithui. Thina ni ari woga atiriri. Ni kuri mirango twahingurire na nithio twahingurire mirango ya ruo. Riu tutoraga na regression tondu tutiui niki giaturiire. Tutiui niki kiareire kihiko gitu. Tutiui niki kiareire mawira maitu. Tutiui niki kiareire utungata witu na tutiui niki kiareire cioneki iria twanakorwo nacio thiini wa miturire itu. Ngaiga ndrenda gwaka studio ganirira itakite. Ukanirira Adanyanire kihinguru. Riu andu mona kihinguru. Muthenya wanjirire atiriri na tene ndeciragia kuhonoka ni riri ni kwiiturura nginya ni wakora ngira andu ndauma haha ndathi miharati ndathi wekona ndirekona no rikana gacira kana nderekeirie tiga ngai andu meire borithi cindarangagire tondu na kuma hindi iyo nginya andu a kanitha njitaga leaders ngamera he marua moka haha na ndathie nduchirandi lakini ni mbuga Sunday na mutigatinde mukira andu ndireria mukamera Sunday yo ingi by the way andu a kanitha makirire moe ndireria nginya rira ndaingiria mitambo-ini wiki ya gatatu tondu korwo ni tuoi mandu angi mangituragia njuri koguo kiria gikuriaga niwe tondu wagirire guikara na andu othe hindi yo Jesu augire ndi mwana wa Ngai hau no maugire crucify him ko Jesu ndianagire mwana wa Ngai na agikira matingia mwambire na nikio Jesu akiria kiuga atiriri kiria gikiraga mundu thahuti kiria kiumaga na nja ni kiria kiumaga na thiini kiria waria niguo Jesu augire kiu nikio gikiraga mundu thahu korwo ndungatene ya Ngai Hezekia ndaririe indo cia thahabu no thamaki wake no tungata wake na indo ciake maitingiatahirwo no Biblia yuga riria andu acio mokire makimumiriria Faruthi ndo angimatiuka nego kagwira oh hallelujah mafaruthi unorete ukagira mwiri ugekate ona woga kiro kauga jikago no mundu akamana mathoteka wambia kurio ni ndahau igakugia ukarigwo ni kugwathire biashara no yaku ndona ina customer ingi oima hau karigwo kathire nao mutumia ongereria na andu a mitambo mutigathikiriria haha na hivi it is a real story mwiritu arahika ahikire mweri wa 6 was June or May arikia kuhika mweri wa Meri agiuka na mucene wake muthuri wakwa ni mwega endo akimenya muthuri wake ni mwega ni kina kuma hindi iyo erire arata akeri but from there that twaria nawe hakuna marriage mpaka sahi na ginya thaici ara breed non stop dagitari ameria mathi marie uhoro wa muci kana one ethe muthinjiri mutungatiri amuhoere this issue na ne Ngai no amwira oguo riu akiriti oguo niguo arakirira agikira agicokera na akiriwo niki kwagire wathukana gwake ri murata wake mukirira kuma hindi iyo na murata he never communicate with her he never kumuria gwathire atia kiko giake giathire atia na muturire wake aikarire atia na ni ndenda kwira andu Ngai ati I never knew it was the doors of pain ndahinguraga muturire-ini wako Faruthi ndukanere mundu ondo kiumuka na ndege mwiritu ule murata witu nawe no rikana ria ndikumugweta ritwa ule wateithagia kwendia mugunda mwiritu ucio niguo ndiakirie nginya ni ndiramwetha thaa ici no ko ni atuigua anjethe na ni mucika gwitu no arikana no mianga nya muhingurire mirango na aramucokia Qatar no akinya Qatar ndanani na thiku ithatu aracokio Kenya tajia ni ndu ucio you have struggled no ahoya Ngai hingura njira no acoka Qatar no wathi ndonani na 3 days wanina 1 week ngoma meki kire giothe urari nakio ni giathira arafu then uri wagwitite kwira ingira ndege iri ingi coka kuria ego ku Kenya ndoya kwambia
ndoi akurutia ha ndoi no ngimuteithia ndoi no kwangiurira na ringi nginya mbeca cia guthie ngafu ni baruthi ngombithia 50 ndathi kuria mushara wa mbere ni ngagutumira na Samson nginya magia kirikaniro na Ngai amuragira amainya amunya ngeti Ngai akuhinya wahotana warua wagia ringi wekiro yonda baruthi waruga maringi Ngai akurehera kiumbe kiumita matu-ini mundu munaikara thi mukerana na twahikania ni tukagia destiny na tugaikara no but wa share na prayer partner ni onderia andu wachana na prayer partner na ni ndakwira umuthi andu ngiti prayer partner they are destiny destroyer, they are destiny killer, and they are time wasters in your life. Hega biashara ndirehokera Ngai hoithia no wera na ndari wira uri urera kuhoithia na rikoro wetha mundu tiga kwira mundu hima tabakora wa mundu tari wira na akenaga riria muraina korambe ya thina ini kuri ndu makenaga by the way uhana uguo kuboeka sure orocanuka hanini mane maigwa ui kuri mundu ukwenda hatu ndu uhana ona uhana ukidoro hani yani kuri mundu ukwendaga tutondu ni akwira baruthi ukaga ngugure caina indathi ugatengera takana kanini ukeruta we Mr. Maina atwiraga ndika no rika Mr. Maina uri atwira atwiri atiriri ati kwi mundu kuhuthagira uru no twaranaga na andu acio mathi kuria nyama makwira toya ngari ya undu arire kawoci igathambagi no mieterere ucoke uke njoyaga acoka akwira thiare unjoere ngathiti undehere ni kuria andu meturagia nawe ugu na riko no woi ndungiameria nduri wira ati mwaki witu ndingendoke Nairobi kicagire ni kwa mwa muce himacani egutwira rugiri rwakwa ri na ng'ombe ku ndoni inorete oi mwathani aroigwa na aja ya Mwangi ni Nairobi aja yake Nairobi no ungeigwa tu ni ikira Nairobi hanini no ko block namba yake imagine na hii ndio nawaambia ati nari korwo ni ndoi korwo Ezekia ni oi uthamaki wake ni ungiarugami no bibi wa ndungata ya Ngai Isaia ukamurithia atiriri andu acio ni umoi ni wa mera undu wothe ni wa mondia nyumba yaku akemera ndamuonia nginya kuri indo cia Jehova ire no tonga wothe hari ori bibi yuga na ndungata ya Ngai ikirira na Isaia akira Ezekia atiriri taigua uge wa Jehova atiriri matukore magokarira indo ciothe iria cigwa ku muci ona idio iria cia mathoguo matoire mathaite na indo icio ciothe ni igakuo citwarwo Babylon mundu orie mwagite kurehe topic ino tene tutanaita mutunike oye no ne tabitha mathenge oye no githio ni mathai hatu mena Tamara's family ndageitheka muno Gladys Makome, the devil is a liar, will never be deported or come home in a box in Jesus name. No maundu mangi andu ni tugukira mugukira ona hikire muthungu ni gukira ugukira ona wona wira ni gukira ugukira tondu nginya sister icio ciaku itikwendaga ni ongorie he andu ndenda woni escort tugithi tondu ni kwenda kwira thu ya mundu baruthi ndingitwika thu yaku itakui unless I have been the dari murata waku kana tuciaranairwo hamwe kana turi a family imwe kana turi rurira baruthi ndungithi na bara na guku Mombasa road wigwa andu makiigwa wiru wigwa mauga Ngai tarora ngari tarora kuguru kwagira tarora ithaka no andu anyu maugaga atiriri ona Illuminati ni andu othe family the two statement andu matakui nginya wathi na ngari gicagi ona ko ni agukombora andu mauga wow yani kuwa andu matakui tarora ngari tarora kuguru ni kwa BF tarora ngari yone ijaga no andu anyu family kwanja tata wanyu na guka wanyu na cioco wanyu kwanja ni moragia maricera ri maiengo ciaku cia thiini mawo kwira mwana witu kwanja ngimuka na kwarara Ngai ino njwiriri riu ino ni mwita human here mundu wa Ngai umunyuka akihara nginya haha Basi ona ndo acio henyu ti othe urithikagiria moka gwaku ti othe gwaku ni gwaku atenda kire yo kai to celebrate oi no athira ona kwiroga baruthi ngithi ku dedicate nyumba gwakinya ni guthi ku dedicate nyumba igongona turikagira nja juga ndenda mwene nyumba na ciana ciake acio angi maikare nja tata we magukite kugira magukite igongona kuria maikare kuria nja tata we magukite maikare kuria nja warikia nega mwene nyumba safi ukimenyaga gutie mundu waku mathutha akirinywa usaga ciugo iria wauga akimoka to no murimo akimoka to no ma na yofi waka gicagi no kire marenda ni makugeithie tu
oya marenda ni moke tumakuhutie njwiri kai ngwe no yakara kuma hindi yo mundu wa Ngai thina wakwambia hau ruo rwakwambia hau mathire makwambia hau kumeneka kwambia hau guconoka kwambia hau kwaga mawira onjora ni andu igana mana Kenya magacoka mabũrũri marĩa makoraga magakora wĩra ũrĩa marutaga wĩho nĩ matwĩre haha gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana nĩ arĩa manoka Kenya makoya family ciao magatwara Mombasa magatwara Elementaita makamatwara makone Mount Kenya no marĩkia gũcoka makĩhaica ndege wĩra gũtirĩ kĩhiko gũtirĩ nyũmba gũtirĩ rũciũ gũtirĩ na maithori na destiny ĩkaingĩra ruo-inĩ wendo na muthuri tia utangathira andu ni muthuri wakwa nyendete ati aguaga nyumba hoi ke ngwire urathi kwira andu le muthuri akwendete tukire wikire tu we ni akwendete na yange matire akweherio Ngai atigwa Ngai na Ngai gutigwaria Ngai urendo niki nao matire na reke bibe my people perish because of lack of knowledge tigai kwingiriria Ngai maundu mangi wendo ni muthuri waku akwenda wendo ni mutumia waku akwenda wendo ni ciana ciaku ciaikara wega uracio ciana cia akira atumia mathukiti ciana cia a provide na timete arahuthira ndugeciria ria ngire mara provide ro kira tu tio by the way you have said kaundu wa provide ro ni muthuri waku we kira tu tia utindo kira atumia ria ngi Ngai ithe wana uria ni oguraga nyeni no ekaga atia agoka ni ekaga atia akone akurugagira ri kira ni gwaku tondu maririo kahinguka kadua mama itho ni mathiete ma akotigagirwo ngiri kuri matigirwo 50 kira na kuri matatigagirwo na ni onda kwira kuru no umenye muthenya wa umuthi wire Ngai ndaguthaitha ndukanareke ngoni athu ciakwa tondu thu ciaku ni andu a family yanyu ni arata aku baruthi gutie mundu kwi thaici andu aria mangikumena ni andu a Marindi andu muthiri Marindi andu aria mangikumena ni a Zanzibar andu anathi Zanzibar andu aria mangikumena ni a Malaysia andu anathi Malaysia aria moingirania nao na aria mwakaga guku studio na aria murutithanagia wira nao na andu aria murutaga biacara nao no ndungikora mundu witongareri tongareri uti mundu ungikora agikumena tu wathi kuria mauga Ngai tarwa the handsome man tarwa thuti ire kirite no andu akonyumoka makauga wow kai ici ni ciekirirwo riu ici mucietaga ate ni cio Germany kana ni Italy riu ni original kana riu ni original tuigua nginya kwina second no njetikirie hutie nawe mawarikia kuuria ukaiga nginya ni warabicana ni ningunyurira my daughter my mom you know you are and yakaniria ndogo itu kanitha-ini gwitagwo mam ona ndocio maragwita mamu kanitha-ini ria muico ndakuona ukiranga murango anja Catherine Wanjohi atiriri niliambia mam na mjengea akatangaza saa hii makesi za shamba zilianza akakatazwa kujenga na nilikuwa nimenunua materials zingine na kioneki gikiuragwo uguo na gigithira ngunya starauga ati niliibiwa na distance relatives nguo za ndani 22 pieces but I didn't know until my cousin found them with another person and inquired maundu makwa yakasimama for a long time. That is it ona haria kama kis uingire na hau handu twathire kuhoya na pastors ya gwitu family yo mathondekire igongona ria rinene muno na nikio marathuthikiriria othe mari mawira manene nginya imagine mpaka you are last born andikitwo to river moka magika igongona mweri 4 kimwana ni kiagimaraga ki grandson akigure andu njohi na irio na ndia iria igongona inene muno ni ahuthirie more than 300,000 tondu na okay ni andu atongu makina ngari na maraikara kwao no mweri 12 thiguku ya mweri 12 kumaithe mamu wao brothers sons na daughters ciothe makibutwo wira twathire kuna muhunjia wa Ruiru na hunjia twathire ko ni mararirikana na naigua ngeana testimony iyo twakorire nginya ngari irabuthira hunjia tondu ngera maguta ma ciringi igana makirugamio wira na makihara niguo matwetire tuthi tukahoe aria kama kisigo cino igwire story icio mutumia ibete ndanginya haha kaire tukauna kwa kaimba ndanginya haha mwedio twarikagia mahoya tukihoya kuu ri niguo brother uyu atwonie ria ngiro ne thimo twari kimahoya kiu atiri ni mathaino akiro mathaino ni aguruka father in law and mother in law marogire motwe at the same time tukirikia mahoya matha kenda na ndameririo the judgment of God is irrevocable ni tuheanite chance
family no na kuma hindi yo aya maguruka family no yahona ndaici gutie mundu tari wira na gutie tari na ngari rero ndera mundu wa Ngai andu aingi uguo baruthi ambiri kuga ni ithuĩ twahingũrire mĩrango no arĩa tũtoĩ I never knew nĩ mũrango wa ruo ndahingũragĩra tondu ko mundu wa Ngai nĩ wakirire ndũkanonie mundu harĩa ũrutaga ona arĩa mũikaraga na kũu nja wa bũrũri ruta biacara ciaku ũikarĩte gwaku tondu rĩrĩa ũkagĩa na mũrata mwĩrĩ ati mwĩrage mũthuri wakwa nĩ mwega mũthuri wakwa ekaga ciana ciakwa ihano maciana ciambi kũnyuĩra njohi hau mũthuri ambia gũkũumĩra kuma hau mathĩna ma kwambĩria hau mũndũ wa Ngai tiga Ngai okire akũrute ndakwĩra Ngai angĩgakũrathima amba tige kwanĩrĩra nginya rĩgaikia nguo bũrũri gũtirĩ mũtumia ũngĩaga nda akahaica kahaici rũcinĩ akauga hwaĩ nĩ rĩraingĩrire haha ahithaga ihu rĩake nginya rĩgaikia nda ndũkanere andũ anyu nĩ wagũra mũgũnda ndũkanere arata he ũndũ ũreka reke mone kĩndũ gĩtagwo outcome tondu mane magakũhunithia rĩrĩ thaa thita Delila weciragia Samson eciririe this is a good girl no biblia uthome kiugo wega Samson ndahikagia Delila ahikagia sister ya Delila na rĩrĩa okire ithe magĩciria atĩrĩrĩ atĩ ngwĩciria twaneana mũirĩtu ũyũ kũrĩ Samson andũ Samson andũ itũra nĩ magatũmena na Samson agũtũra rehete mbara gũkũ makĩendia mũhiki wa Samson na thiri Samson yokana mangũrĩka akiuga ndirĩ na gĩtũmi kĩngĩngirĩrĩria kũrĩhĩria marakara makwa kũnina andũ aya nĩguo anyitire mbwe 300 agĩcioha mũting'oe na mwaki Biblia yuga akiuma agĩtũngana na Delila rĩtwa Delila tiri ũru nĩ harĩa nĩ mĩtugo rĩrĩa rĩekire tondũ Biblia yuga Delila arĩ mũthaka mũno we no arĩ Egypt ikiuti kĩndũ gĩa kwĩrwo bora pokesi masana warĩ na kũu Ethiopia na Egypt na kũu na ndio Samson yonire Delila arĩ ndamenyire Delila ndari na bata na Samson ari na bata na kumenya the source of his strength andũ arĩa othe bũrũri makumaga thutha andũ arĩa othe maroraga mũthikĩrĩria witũ na mwĩrori witũ mendaga kũmenya nĩkĩ kĩamũtwarire ahũthĩrire njĩra ĩrĩkũ gũthiĩ Amerika nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga nĩ atĩa ekaga nĩkĩ gĩtũmaga magĩe na ngwatanĩro na wendo mũthuri ũmwe ndigũkwĩra rĩtwa rĩake athi kũgĩra mũirĩtu mũratawe marenda kũhikania kũrĩa airport na family yao mathi kũmũgĩra rĩ no ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ mũthuri ũcio ndamũririkanirie ũndũ ũcio mathi kũmũgĩra rĩ atatawe a mũirĩtu nĩmokĩte koguo mũirĩtu atigire atatawe agĩkena agĩthiĩ kũhĩmbĩri kĩ mwanake wake nake mũhĩmbĩri nake tata wao makĩigua ruo na makĩigua ũiru mũndũ ũcio mambia mbara hau nginya agĩcoka Amerika matiarĩ rũmwe mambia mbara hau nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩmoragia kũhana atĩ moranagia message no ũcio wĩkire no ũcio ũgeithirie ndũkanjarĩrie nĩndagũtigĩra ũrĩa warĩ waku kĩũndũ gĩtarĩ ho kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana kĩũndũ gĩtarĩ gĩekĩka na rĩu nĩ ruo na rĩa mũico it is a divorce they separated na mĩaka hatirĩ na nĩ ũndĩenda kwĩra mũndũ wa Ngai kũrwo Samson nĩ akirire andũ arĩa othe makũrigicĩirie matikorwo na bata nawe rũthio ũcio tũkorwo na bata nawe twendaga kũmenya nĩ atĩa wekire ũkĩiga studio waumire Kĩgoco FM atĩa tũgĩtiga wĩna kũrĩa 3S Garden nĩ wagĩithirio nĩ Lucy 3S Garden kũrĩa wega na gathimu guokire atĩa wonire nyũmba atĩa gũkũ okorwo ti mama ekũigĩte na mũnya nĩguo kwĩragwo kwanja hĩndĩ no na rĩu we haya okorwo ti mama ekũigĩte noko wĩ mũtumia nĩigĩtwo nĩ mũndũrũme wendi yani wethagĩrwo koguo andũ othe magĩũka harĩ we marenda kũmenya the source of your strength Biblia yuga Delila he pleaded Samson to the point of death no akĩmũpredi nginya agũkua nĩgetha amenye the secret of his strength na Biblia yuga amenya thiri ya hinya wa Samson ahingũra mũrango amenya thiri augire Wafilisti kujeni Samson agĩũkĩra ecirĩtie gũkĩra ũrĩa okĩraga agĩkora ndarĩ na kuma hau kĩndũ macugũrĩkĩire nĩ gũkũra maitho na makĩmũhe wĩra wa gũthĩra Afilisti ngano na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ haha mararuta wĩra wa gũthĩra Afilisti ngano ndiauga arĩa me Middle East atĩ nĩ Afilisti mathĩagĩra ngano no rĩu mawĩra marĩa mũndũ arutaga ti mwagĩrĩire kũruta
topic ino yoka turorete thiguku na nĩ njũĩ nĩ gũteithia andũ aingĩ mũno Yeah. ĩno marathiĩ gũcemania wathiĩ kira rĩo kirĩte Ria tu ukirite mundu wa Ngai. ori kaĩ ndona warathimwo ngari ĩno wagũrire atĩa kira Tiga gwĩtio Nĩ ngari. wathani. Tiga gwĩtio ngari oneane ũguo. Korwo na ruo rwa ngari, ndaunjĩirie andũ agwitũ arĩa me ngari. Ndamĩra korwo ina ruo rwa ngari. Ngari ti mũithikiri. Barothi. Tondũ ndakũgũthithĩria ngũka ngwĩre sorry, na tondũ ndĩ ndungata, ndĩ brother. Ndamũria ona ndinyi magai ngari, mũrĩ acirika. Ona ndĩ pastor wanyu. Korwo na ũiru wa ngari, nyima ngari yaku. Wallahi atĩ roiga atĩrĩ nĩkĩo moka Kenya mehithĩte. Nĩguo mũndũ kwa barothi niĩ ndĩ gũkũ na ndiathiĩ gĩcagi ndĩ gũkũ Nairobi. Unahe madamu njũĩ. Agoka Nairobi gĩkĩra BNB akajia harũrũka Mombatha agacoka Nairobi. Na rĩngĩ akorwo he mũmemba wa family aranĩria nake rĩngĩ nĩ ũmwe tu ũkũmenya ũrĩa ũigaga thiri ciake na nĩwe etaga magorũra nake agatiga mwĩra maũndũ mothe agacoka agacomoka. Hallelujah. Twĩrute igũkira. Nĩ twĩrute igũkira andũ a Ngai. Na nĩ njikaraga tarĩu andũ aingĩ matiũĩ mũtũrĩre wakwa mũno. Nĩ njikaga mũtũrĩre very private. Ti gũkĩga. Waku private ngoragwo njigĩrĩire metha ta mũgate wa mbofuru. Ndamwĩra andũ a Ngai. Baruthi ti kwenda ndendire gũkira. Tondũ nĩ njũĩ ndaumagara maũndũ marĩa kwenda hĩndĩ ĩyo ndamenyire no mĩatukiuma na inyuĩ marindirio nĩ ndĩrathi ndamenyire Friday ndakora tauma na kũrĩa Wednesday na wetu tuokire Wednesday na ngĩũka thiĩte Muoroto FM kuo ndamenyire Thursday nĩ kwenda visa nyũmba kuo ndetire nda cia kanitha na ngĩra baba na mami na ngĩmera icio Kimi na my brother and my sister na tondũ acio he mũthuri mũrata witũ nawe augire remember your family. Keep yourself closer to your family. Not extended. Not extended. Nuclear. But then nĩ tũronire na deputy president second. Yeah. Eherio. Bishari apostire next. Nĩ family yake. Family yake. Nuclear family. Yeah. Acio no mangĩkũ understand. Ogwa. Nona ngiugaga brother yakwa, sister yakwa, angao. Oi. Sister akorogia muthurire tha thita. Karega na dana ficha ha marogetio thuri, ni sister hao. Ni sister hao. Uraigua kia sister ona mundu ena mbeca akamuria Ngai. Kabanini wa ikira andu a my sister ta mucio. Kwaria muno ona mami rimwe nĩ moraga njira. Ona mararo no wa urahikirie. Na hindi hekaire twigite kari endaga uhiki. Stand by kairaiguire ka stand ya yago hwai. Kairaiguire. Ona jabera ngeni ajiria tiriri. Ndamareheire mundu wina ndaya mĩeri 8. Tondu ndienda he kamwe maneka hau gaitura. Na nĩ njũĩ family yo ĩrĩ hana. Nindi ndirenda hikanie kwa ng'ania. Ndirarega mwena mwana nĩ ũrĩteithagia. Ndirenda hikio ng'ania. Na rĩkorwo. Na nĩtwarĩtie nake. Imagine. Ndakwĩra mũtũrĩre waku no waku. Ona wahonoka atĩa. Ona waria na thiomi. Mati andũ othe makwendete. Ti andũ othe makwendete rĩrĩa wĩna kĩoneki. Mendaga kũmenya the source of your strength. Abotige gwĩta arata matuage mata biacara-inĩ. Ngia ndũ yeta mũnja wa kũdedicate. Ate ni ngurite burati 10 na barothi ndukire mundu wa Ngai akamenya ni ugura na barothi no ndo ine cigana ndukire tu mundu wa Ngai na agurwo ne mwe no ramwira wina 10 ndake ndio andu turari nawe na guku kiria Bosnia mwari wa icio ito akwiria atia ndagurire ka proti kuria ku ni Edeni ari kana ngimaka muno ndagikira akurire ndagikira na ni twanaria nake no ndiu niwe no ndona araikara ku Bosnia. And the funny thing is, twanaria nake no ndiui. Ajira niguo ndokire ngirwa ni matwanaria nake. Mwanari nake aguragwo tunyamu nagakira. Aguragwo tunyamu nagakira. Na ari ko mundu wa Ngai. Andu aria mariretio ni sister ciao. Andu aria mariretio ni atkwanja tata niwe thumu. Nona tata. Angikuhe mundu wiruo. Angikuhe mundu wiru. Angikuhe mundu ngikunoha. Ginyere ciana ciake wakirwo atia ni mng'ania wakirwo atia ni Anastasia wakirwo atia atengania na hika thio jethere ngwe yake ya thiini ndangihika mbere ya thio jethere bra yake agoka kaketua hawa tuthi tugakome kwanyu gacomoka na igiri kuma hindi yo he mucinjiri ga gucera gutiri mwiritu no mwori wa hika muciucio oye na uria wanageria kuhika ndaninire mweri atacokete
nginya nĩ meĩtĩkĩrire mamu wao ndahikire ena iretu mũgwanja gũtirĩ no mũhiku ngĩmoria mũtirĩ mweciria nĩkĩ kĩmũrĩaga rĩu topic ta ĩno nĩ ĩrambia gũkuonithia kwaya gũkorwo no mũndũ aheanire thiri koguo yũkaga ĩkaiywo ĩcokaga ngwĩraga atĩrĩrĩ nderia mami witũ ndamwĩra mami andũ aya ũrekaga maingĩre gũkũ ovyo ovyo atĩ nginya mũndũ arahungura bedroom yaku nĩ kuzo nderia mami ndona nginya atumia a itũra mũthenya ndamakũria maihũrĩte kũu ngĩmera bona Svesana nĩ ndagĩũka nĩ tũgũgwetereire ngĩmera niĩ ngũkaga kwĩ mami ndigũkaga kũrĩ andũ a itũra na kwĩna magongona hingaga rumu imwe kũrĩa atumia maingĩraga rĩu ũcio rĩ marĩ na occasion makĩruga na magĩkena haha mathainũ rumu-inĩ akĩrutania nguo cia thĩinĩ agĩcomoka ndakwĩra andũ a little story a true story na nĩguo twahoire family ĩyo na nguo cia andũ ingĩ manaigua akĩheana story ĩyo hĩndĩ ĩyo magũrũkire nĩguo maiguire mũthuri na mũtumia na maire nguo kwĩna igongona na hĩndĩ ĩyo nĩ mathĩnjĩirwo na nĩ mathainũ kũrĩa mwarĩ ahikĩte Biblia yugaga atĩrĩrĩ barũthi mũndũrũme nĩ agatiga ithe na nyina moke manyitane na mũtumia matuĩke kĩndũ kĩmwe tondũ ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete ti andũ othe meragwo cioneki iria wĩ nacio nĩ njĩraga andũ kũrĩ andũ maretereire nĩ ndĩ ndakwĩra maũndũ ma Germany ndokire ngĩkira ngĩkwĩra ndĩronire kĩ ona wathiĩ gũcera nja wa bũrũri wakora andũ kũrĩa maikaraga kira ndũnathiĩ gũtuĩka reporter atĩ hii ni Barũthi TV nikiripotia moja kwa moja kutoka Germany with Germany thiĩ kũrĩa kwa Margaret kwa Pastor Paul akao kũrĩa Germany nĩo manjĩtĩte kũrĩa Holland Netherlands wathiĩ kũu ũkawĩre kanitha nĩ ũrahunjirie full stop ndũnathiĩ kũmenya ũrĩa maikaraga kana ũrĩa marĩaga hapana na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai ya kwamba kũrwo Hezekia nderirie ndoya ndangĩahingũrire mũrango wa ruo andũ aingĩ ruo rũrĩa mena ruo kwaga kũhikania ciana ciao gũtuĩka useless imagine mwana athomire na certificate ona ndoĩ kũrĩa rĩ no mũthomithiri na maithori wa mũthomithiri na ruo ciana ciaku wathiĩ ngatho gũcithomithia na thaa ici ciĩ rehab ciana ciaku warĩhĩra thogora no nĩwe warutire njaga ũkĩra andũ niĩ ciana ciakwa ndĩgũkũthomithia ndenda mĩaka ĩna njakĩre mami na thomithi ciana mandakwĩra ndũgaka na ũrĩa magagwĩka na makwĩka ũguo magĩthekaga Grande ziraga atiriri Reverend hapo kwa gari I gave my friend my car in 2013 in Kenya alienda akatengeneza fake documents pretending to be me na akauza my Toyota Fielder niliwacha that case and lost my car I hear iko Garissa. My goodness. And that is the truth. Ni ndiaria andũ Barũthi na ndĩrarĩria andũ ona arĩa maragũra ngari gwitũ kanitha-inĩ korwo na wĩru wa ngari ti mũgate Barũthi ngari ũkũnengera mũndũ na ndũĩ ũrĩa meka people are wicked Biblia yugire matukũ ma mũico makinya waganu nĩ ũkaingĩha na ũru nĩ ũkaingĩha rĩu rĩ kwagĩra kwa ngoro citũ nderia hunjia matiga kũrĩa arĩa ũguo mamenyerete nginya Mũhunjia ũrathiĩ kwa mũciriko kaigĩra metha igũrũ wondage matumbĩ tarĩ maku ndũkaruge ma rũu ũyũ ũruge ma njogoo atakĩ maku ũgũthiĩte gũtungata inũka gĩa thayũ na nĩ ũgũkinya maguta mũciĩ utafikisha anointing nyumbani. Sasa William nika mimi Mayanda alikuja mahali nilikuwa nafanya job attachment 4 years ago akanipata nikitrain another person akanisalimia mimi peke yangu after that nilifeel something off hivyo tu job ikaisha. Tata ani tata wa sheria wira ndaguria urana ni ndeka koinuka na escort yogethi muciĩ tondu mahate kuona tarĩ tata tũraingĩrĩra na auntie na cousin no hani ndakwĩra please ona wandĩkwo wĩra ti andũ othe wagĩrĩire kuonia kambuni mũndũ akwĩra ndarenda gũkuona Nairobi mwĩra tu nĩ tũtũngane harĩa Castle Garden etagwo nĩ tũtũngane hana tũnyue cai we talk the business go home I go home your house is the house of your family not the house of the community. Na dika nuri werwo nĩ andũ a diaspora mũndũ arokire Kenya acoka arafutwo wĩra not even once or twice njĩrĩtwo ũguo aracokire mũthuri ndoĩ nĩkĩ arekire mũndũ ũcio ka atuga andũ ao eka andũ ao wega agũrĩra tata wege shati agũrĩra mama wege shati no kũingĩra ndege ũguo gũkinya gũtirĩ wĩra
na kuma ndio pattern ya kwaga wira andika wakivutagwo mundu rani na wira mwega na riko ni woi ukie nini akiugire nginya thiko icio na ndemuhunjie kaba ndomire mundu mbeca na mpesa athi akarute tondu ici cia maratathi ndio wira uria kundutira. You don't know what they will do for you. Not all people. Ona kanitha ona shirika itu nimathikiriria tha ici ona matiure ndeka process yake wanje ya kanitha angiatakira shirika wengine no ta shirika Grace roiga ndoa yangu ilisha hivyo ndoa yangu ilisha ye mwana witu Grace ngai arakuririkana ni murango wa ruo ungira andu meiturure haha murango wa ruo murango wa ruo no ngai okiria gucerera farothi hinde wengi ngai atohe mahinda tugoka tumonie ingihinga atia murango uyu wa ruo no ndakwira tondu no nginya umenye to close this door. If you're not able to close this door, I never knew it was the door of pain. Ko farothi no woi ndungianengeria mundu ucio mbeca na ndirauga andu matikaheane niguo korwo ni woi ndungioire mundu ndore wateithia mundu ugacoka ugekora magigi-ini na ruo-ini thank you anyway mathaa maitũ nĩ mathira tũkũhoya tũgathiĩ na mbere topic ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩgakorwo ũngĩhota atĩa kũhinga mũrango wa ruo ketũhoe. Ithuĩ Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe liberation ya kũmenya ũhoro wa mĩrango ya ruo na rĩu nĩrĩo ithaithana rĩa ngoro yakwa. Ngoro ici ciothe itihangĩtio, ngoro ici ciothe cina ruo, andũ aya othe mathĩnĩkĩte na magacaya na magacakaya na ruo rũkaneneha igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu ũhonie ngoro ici na ũrũe mbara ciao. Ũgĩtũhe ihinda rĩu rĩngĩ gũtũteithia ũrĩa tũkũhinga mĩrango, nĩ twerekereria na kũrĩ we nĩgetha wĩgocithi na wĩtĩithie thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Ati ndioi bali mũrango wa ruo niĩ no gũteithia ndateithanagia baruthi ndũrĩ wathi kuoya mũndũ agakũigĩra kĩgenyo wega wakwa wathiĩte kũmũteithia atĩ nĩ wamũrogire nĩ wamwĩkire nĩ wamũnũhĩire nĩ ũndũ wa wega waku nĩ ũndũ wa wega waku wathomithĩirie sister yaku ciana wĩra warũgama ũkĩmwĩra ndũkũhota agĩkwĩra ona ndagũtũmĩte ona nĩwe wathũkia destiny ya ciana ciake. Ngai witũ wega waku wakumĩrĩirie mũrango wĩruo wega waku tũgĩũka next week tũkarora mũrango ũcio wa ruo ũngĩũhinga. Amen. Nĩ tũgũikĩrie no mbere ya tũikĩirie ndĩrenda rute ũbaringi yaku na namba ĩyo ĩ screen-inĩ yaku 0710 180 200 0710 180 200 iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta ũbaringi yaku 0710 180 200 iyo nĩyo namba ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra kũruta offering yaku ĩrĩ hau thĩinĩ wa comment section and of course hau screen-inĩ yaku nĩgetha tũcoke tũikĩrie 0710 180 200 iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra tũgĩikĩrie no wega gũkũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center njorua cia wĩkĩri wa Terrazzo Kenya arĩa rĩu marekĩra Terrazzo kũrĩ mũndũ wothe ũraka apartment flat cia gũkomborithia petrol station mũndũ ũraka cukuru mũndũ ũraka mũciĩ wake wa gũikara mathibitarĩ makanitha-inĩ bengi iganda handũ hothe harakwo ũcio nĩ wĩra wa Express Terrazzo Center gũkorwo magĩkĩra Terrazzo na no wega gũkũririkania namba yao ya thimũ na ngwĩre harĩa ũngĩmakora no makore harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis nĩ ũkuona nduka yao wahĩtũka RFH Hospital nduka yao ĩrĩ hau mbere nĩ ũkuona signboard ndune ningĩ no mahũrĩre thimũ 0798 333
0798333000 na megutuma mafundi mao moke site moe measurements makohe quotation murutithanie wira nao na nimetikagiria lipa mdogo mdogo. In fact mena package ya lipa mdogo mdogo kuiko ni urenda wira waku ambiririo anirie nao tene nigetha urihage o kahora bethe no umarihe utigie gwikirirwo nigetha makuige mubango-ini na ni njui ungirwa screen ni yaku ucio ni mamwe mawira maria makirutaga kogwa ikorwo wona furo ehana uguo iyo niyo terrace ringi matiwi terrace ni ndo furo ungienda furo ya nyumba yaku ikorwo ehana uguo ucio niguo wira uria marutaga andu acio metagwo Express Terrazzo Center na riu ungikirora uguo ni ugukiona wira umwe wa maria mana kiruta na terrazzo yekirwe ikoragwo ehana uguo. Namba ya thimu ni 0798333000 duka ya no wana ni weyo na ungikimahurira thimu ni John mekurutira wira utocio kuguo yo raka apartment kana flat or any other institution irabatara terrazzo, please speak to Express Terrazzo Center. Nigetha tuikirie fiyo ngurire safe box riu twina size ginya 46 kgs, we have 65 kgs, 60 kgs, 70 kgs, 80 kgs, 120 kgs. Kwa ni urabatara safe nene na makiria ma 80 kgs twina 120 kgs. Safe yo niyo to kinya wige mbeca by the way no wige mbeca especially taru we urakari uru muno gathi yako ithunduru gacoka ugacigati nduciga hau safe ni by the way no kuruto giakaga document ciaku ta title deed taru gukuraura kuri andu ingi document cia wihehaga igatuika ati no uthirio ka apply ingi na gutiri kindu kiruo ta passport ureirwo kana yurite can imagine ati gukorage nyumba racaria passport njui kuria ndaigiri ndimiethete o mutumia ni gute tondu indo cia kwandaiga please arume ndimuteithie abutaramba gute mutumia utanamba gute mutumia bogore safe kana kumuruma kana kumuhura patani woka na document yo kamwira igike indo icio haria na inyo atumia reke ndimuteithie tondu atumia no indo nyingi maikagie katoni na thi meki hauge katoni ni nguka kumirora please erera haso icio ciothe wenda kumenya ati nigetha mutikanora na muthuri waku indo cigage handu hamwe cie safe-ini ni uri korwo wicio tariu birth certificate ungi uria tumia ingi ambagia gwiciria ngai ini ndoete birth certificate ya Wangui akira kona ngadamioete no ni mane amioire no ni tondu atoi kuria migire ugakora thi ko birth certificate ingi no kumbe ari onayo so please safe box their solution ndire goro by the way na nitwikaga delivery na no kugokuga size iri urenda tutakuleta ira ni turatwarire mundu witagwo Recho ina ndamuona guku turatwarite kuria Dubeli na ari angi othe to delivery andu ingi hamba thini magurite safe kwa ikondo gurite safe na ithwe make sure no wandi ni tukwa tukira 0798008008 0798008008 twambe tuikirie turacokeria kaida tarikora. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro cia wikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ubaciriri
munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mugima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Okai tuigithie Konza tutonge hamwe. Ndacokereria oringi. Thank you so much ni undu waku we rumanirire na ithu. Ndumiriri guku umuthi ciuma nyingi muno na ndaiga ciuma nyingi tone ndungu o mundu akirire testimony yake na niju next time tukamuhe time ya kwiturura. That's true. Nigetha amwanyu mathome na inywe. That's true. By the way haha ni horo wige guthoma nigetha no wega kwiturura nigetha amwanyu mathome na inywe. Sure. Tondu he andu mabataraga testimony ya mundu nigetha mathome. By the way, you are living testimony to other people. That is it. Undu uria wanagerera no uteithia andu aingi kumenya ukamenya the situation area mundu yagereire na niyo ndio ahotire kuma ati kuguo ri akana mundu akohe testimony yake ugekunya moni nigukora ugekunya moni ukaga wa agikorwo ucio ni Queen Esther wagereirio hau agikorwo ucio ni Sarah Mathenge wagereirio hau agikorwo ucio ni S Jones wagereirio hau ndikagera gacira kau ringi. Yep. Good. Haya, dikere wiki studio nitwagia na mugani witagwo Alfred Bahati Musau. Yes sir. Karibu sana. Asante sana. Yes. Musau. CEO Hekalu. Yes. Ndio wazungu wanashidagwa. Hii Hekalu, what is Hekalu? What is the meaning of this Hekalu? Hekalu is an altar. All right. And that's why, Jamboni, it's very good to be here. I was just going to tell Barodhi, that is why our foundation, our motto is Firm Foundation. Firm Foundation. Yes. Oh, okay. The altar is the Firm Foundation. Oh, okay. So now when you when you're in that altar of God, you find yourself or you unajenga kwa hiyo madhabahu yenye iko strong because what else is strong in this world? Hakuna. Everything is Peter. Yes. Wow. Good. Mapya umekuja na yapi siku ya leo? Unajua mambo ni mengi inafanyika kila siku. Mambo ni mengi. We are grateful. Mvua kwanza. Yes. You know it's when it rains, it rains to everybody. Sure. Na Mungu anatusaidia tunapata chakula. And then even if the economy is biting, we don't struggle with the so much. Na struggle tu na sasa na other things. Other than that, we are also grateful for life. Sana. Kweli. And of course for Reverend. Yes. Sure. Good. Sasa sasa tuambie kuhusu Hekalu sasa. Sasa yes. Mapya sijui jana there are few people ama a lot of people will notify of what Hekalu is selling as a gold mine.
It was very encouraging. Nikatumiwa show ya 1 hour. Had to stop everything. Nione. Nikajua kumbe, unajua wanasemanga, Waswahili wanasema palipo na moshi hapakosi moto. Kwa hivyo nafikiri from the project that we are doing there's a lot of fire. Na kama kuna mtu hajakuwa na hiyo vision of what everyone else is seeing the last 2 months, kila mtu anataka kufanya interview na kwanza kujua mbona hiki kitu, mpaka everyone anasema wow. So yesterday was a confirmation of what is going to come up and what Hekalu is selling. Yes. Sasa unajua by the time unitumia link nilikuwa nimeanza kutumiwa na customers wetu. I think sometimes they are ahead of us. Yes. Kuna jamaa anaitwa James. James Getao nafikiri. James Getao ya. James Getao akiona kitu yote ya kwanza, by the way anaonanga mbele yangu. Na yeye hako Kenya. Sometimes I even wonder anaona aje na mimi haijanifikia. Mtu wa pili ni Eva. Unajua Eva mwenye amechukua juzi 4. Yes. Yule Gen Z yule. Alisema anaongeza 5. Yule Gen Z. Alisema anaongeza 5. Haya. Kwa sababu amekasirika, ameona sasa. Na unajua Eva, mimi nilimkalisha chini. I think tuliongea 45 minutes. Masaa ya jioni. Na mlikuwa mmeongea karibu na yeye another sijui 1 hour. Yes. So, unajua wakati tunawaambia hizi vitu, sometimes huwa tunashangaa tutatumia lugha gani ili muelewe. Haya, the next person kulitumia link, sijui kama alikuwa Queen Esther. Nafikiri hata Queen Esther amenitumia hiyo link. So, those are nimetaja watatu kati ya watu more than 10 wenye wamenitumia hiyo link ya. Actually nikiona link saa hizi na suspect tu ni hiyo natumiwa. So I'm happy because you people mshaanza kuona zile vitu tumekuwa tukiwaambia for the last 4 years. Wale wananunua saa hizi wako na bahati. Wale walinunua 4 years walikuwa wananunua vision. Because there is nothing much that was happening. Yes. Walikuwa wananunua vision. Exactly. Wenye wananunua saa hizi wananunua kitu wanaona. If you check, waangalia hiyo link, na kama hauna hiyo link tutakutumia. Kuna story ilifanywa jana na one of the content creators wenye tuko nao online, na akadig deeper wakiwa na CEO wa Konza. And I'm happy because wame elaborate kila kitu, wameingia ndani. I'm happy kwa sababu hiyo content creator alimwambia this is not an ad, but ukisikia kuhusu kitu sana nimeona ni vizuri pia mimi nikuje nijue what is not happening. Everybody is speaking about it. By the way, I'm happy to hear hata ni Rwanda alitaja. Ati Rwanda pia wameanza kukuja benchmarking. Everybody, South Africa, sababu wako na Uganda. smart city. Wameanza kujenga smart city. Yes. Sasa wanafanya benchmarking Kenya. Nyinyi watu, hii mambo tumewaambia daily, on a daily basis. Nasijui bwana producer atupei picha. On a daily basis. Hizi vitu tunawaambia every single day. Tumeanza kuambia 4 years ago, we are still saying it right now. Things are happening. Vitu zinafanyika Konza. Kila siku. And I think ni kama CEO pia amekampu huko. Hapumziki. Ile kitu tunaweza sema is that invest everywhere. Usikose kuinvest, tuseme tu unaenda kwenda Konza. But usikose kuinvest Konza. If there's one investment that should not pass anybody, ni Konza. Because soon, very soon. Na juu unajua watu wameongelea kitu sana. There's a lot of good things being said about it. Ndio kwa sababu nimesema palipo na moshi. You know, there's just that smoke that you see. And kama hata uja clarify, unaona tu hiyo smoke. If 2 content creators can go there to find out what is going on and speak about this big project. Yes. And it's really looking like it's going to come out very well. Unaona? It's something that unasema, why do I want to be very far from this project? Why don't I want to be somewhere near? Hata mimi nikisema nyumbani, nikisema nikuwe a part of that. By the way, there is a time utakuwa unasema uko na kitu Konza, watu wanashangaa, how did you get it? Uliaje hapo? Mbona sisi hata hatujaisikia, ndio tumeisikia. Ilijengwa tukiwa wapi? That is where we are heading. Unajua, last weekend I visited Tatusete. Na unajua Tatusete tunauziangu uoga sana. Tukiwa huko nje kuna sheria mingi sana huko. Utapata umeshikwa ama gari yako imefungwa. Sasa mimi na kiherehere yangu nikajipata niko Tatusete. Now the funny thing, yule soja nilipata pale kwa gate main akaniuzia uoga, nikamuuliza sasa nitaingia kweli?
Because si unajua, na nimeona by the way barabara zingine zimeanza kutengenezwa hivyo. Sijui ni wapi nimepita jana nikapata barabara ziko hivyo. If there is a zebra crossing, hapa mbele kuna line. Sasa ujue hiyo ni city, Tatu City. Hiyo line hakuna mtu anapita, but lazima usimame. Lazima upause like between 5 seconds to 10 seconds. Hata kama hakuna mtu anapita. Discipline my friend. Nilisikia ni kama nilikuwa US. Hizo few hours nilikuwa huko. So unasimama, hakuna mtu anapita, but lazima usimame like 5 to 10 seconds. Alafu you move on. Kama ameandika 40 kilometers per hour, my friend, ni 40. Pitisha ushikwe. Hapa Tatu City. Unajua kwanza wewe unajua speed yenyewe unatokanga nayo. Sasa ukienda ku approach corner, kuna line, lazima usimame. If you like it or not. Strictly. Hata kama hakuna mtu anapita, hata kama hakuna gari inapita. So sasa Konza itakuwa more than that. Hiyo ni Tatu City. Konza sasa it's beyond chenye watu wanajua. And the reason as to why nimependa Konza zaidi hata kushinda any other city in Kenya, it is because if Nairobi leo ingekuwa inajengwa, ndio tujenge Nairobi na hiyo system ya Konza, inabidi tubomoe kila kitu Nairobi. That's true. By the way, Nairobi town tunabomoa kila kitu. Tukiamua kuijenga kama Konza, Tunaanza fresh. Tunabomoa kila kitu, tunaanza fresh. Juu kebo hizo zote mpaka za stima zote zinafaa kuwa underground. Kwa hivyo tulijengaga sisi wazee, tulijenga Nairobi Forgo Valley. Hawako na information. Unaona kama sasa hawako na technology. Kuna mtu ameniambia leo tu ameniambia that kuna majenzi wamehack account wakatoa so many millions za Safaricom. Umesikia hiyo story? Ile nimesikia kwa gazeti ni majenzi 10 wenye wali register line, sijui 100 lines ama ni 100,000 lines, alafu wakafuliza nazo millions of money, over 400 million. Yeah, exactly. Sasa unajua wanatap, wanasema wanachukua tu from every customer, kama wewe, mimi, kila mtu shilingi ngapi. Hiyo ni kuhack juu. There's no way unaweza fuliza na line mpya. Yeah. Huwezi register line leo na wali hack na hiyo line. So many millions. So every day wanapata 100,000. Umetoa tu shilingi moja kwako, kwa huyu moja, kwa huyu moja. But that's what I'm saying. Kuna a lot of technology so far. Where our grandfathers were is not where we are. Sure. And how people are building now is not the way people were building before. Mambo imechange. Unaona mambo imebadilika. So even ukiangalia venye Konza inatengenezwa na wale watu wamenunua Konza, hawatakuja kujenga tu anything. And I hope watu wanaangalia kwa screen. I'm seeing some pictures zenye hatukuwaiona na wewe. By the way, kuna apartment tayari zimeisha. Unaona? Sasa imagine, wacha nikwambie, in the next 1 year buildings zitakuwa zimeamka juu mpaka unashangaa huko ni wapi. But you see, kuna wale watu and it's a good thing also. Kuna watu wanangojaga mpaka inakuwa ndio wanaanza kununua. Sasa hao wenye walinunua kwanza ndio wako na advantage ya kusema okay, how much do you have? Anakuambia let me think about it. Naenda anauza. Sasa hakuna kukubembeleza. Let me think about the offer that you are giving me. Anakuambia no. Kama if it's not this one, just... Unajua saa zingine mimi huhurumia watu. Because you don't need to read a book. Ndio uamini kitu. Saa hizi umewekewa kitabu, umewekewa website, tumekuletea video, content creators wamezifanya, sisi tumezirudia, tumekuwa huko ndani na bado haujaamini. Unajua hiyo ni kama kutoamini kukuja kwa Kristo. Because you see right now hata mabarabara they are well visible. Ukiangalia hizo video za jana na zinaonyeshwa kwa screen, most parts zimeisha tayari. Water reclamation center, actually vitu mingi zimeisha. Na by the time tulikuwa tunaanza, we used to say data center imeisha, wanajenga sijui nini. Saa hizi most of the buildings ziko tayari. Hii ni university, hii nafikiri yenye iko kwa screen saa hizi. Administration block, the other blocks. Na ikianza tulikuwa huko na Alfred bado. Tulikuwa tu tunajionea ikianza. Pole tu. Unajua. Watu wasema, "Hai Farodhi, hiyo kitu hata mtu akiwa Mombasa road haionekani." Ukisikiza hiyo video ya jana usiku,
hata presenter mwenyewe anasema na hii kitu ukipita Mombasa ndio iko inaonekana. For security. Watu hawangejua ni nini inafanyika ndani. For security. Hiyo mchanga wote wanachimba. Sasa unajua hiyo ni koza ilichimba. Let me tell you, investors wanakuja, wanachimba hiyo mchanga. Sasa utakuwa hata uwezi ona anything. Watamwaga round kila pahali. Tuko napita hapo unashangaa hapa kuna city ama hakuna. But a lot of things because they are saying that is just part of the wako na only 3 gates. Angalia. Wako na only 3 gates that will be kama ni airport. That will be accessing. Wewe kuna kaa hapo. Kuna kaa runway. Kuna kaa runway za majusi za Kenya, za majuu. But imagine this being done. done. Hii building studio ilikuwa peke yake. Within a 1 year, after 1 year, ukiangalia ile structures zote ziko huku mpaka nini mpaka whatever. A lot is happening. But imagine hii ni 1 year umesema. In the next 3 years na community pele unajua hata si tukianza kuuza hata kuko na community karibu. Sasa ukiangalia venye watu wameingia na watu wamejenga jenga ile katao nikako pale kanaitwa Mariri. Haikuwa vile iko sahi. Ndio ukute zile nini ghorofa zinapanda na bado unajua mchungaji hajaona ile estate tuliona huko chini. Mchungaji hajaenda. Unaona pale Irish community hapo chini like 300 meters kutoka hapo Irish kuna estate phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 zimefuatana na zimejengwa gate ya mawe. Phase 14 sijui inajiita what community na zinajengwa every day. Tulipata maka mwenyewe huko na mkahawa yenye wamejenga hapo yenye tungekula hiyo siku. Anyway already wamejenga mpaka the hotel. Haya, anafikiri hata tukienda next tunakula hapo. I think now is ready kwa sababu wako na a lot of staff wenye wanafanya kazi, wanamaliza tu kazi wanaingia wanaanza kula. Washaanza ku capitalize on what is coming up there. Okay. But the most important thing ni ile kusema tu, in fact mimi nasema wale washanunua Konza they are very safe. Yes. Their money is in a very good place. Even right now mwenye alinunua hata kama ni 3 months ago. If you are planning to sell now, you cannot sell at the price that you bought 3 months ago. Wow. 3 months ago. Wow. Zion City Konza imebakisha plots ngapi? Imebakisha plots 10. 10 plots available. Pale Zion City Konza. Just 10 plots. Only. Iishe. Na unajua by the way wale watu wamenunua hizo projects zingine zetu by the way you guys are very lucky. You are very lucky. Najua kuna pale Dhayo, najua kuna watu bado kuna plots kama 5 nitapata. Unajua Dhayo was 1 kilometer from the main gate. 1 kilometer from the main gate. Wow. Yaani ukiwa Dhayo na gate ya Konza aya. Unajua saa zingine sijui ni ufunuo bado watu hawana ama ni nini. Because I wish I had money I would invest in Konza like hakuna kitu kingine nafikiria. Because hizi vitu zote watu wanaona. Kwani hawa watu wote watakuja huku Konza nani? Watakuwa wanaishi wapi? Do you know kama kuna kitu imesumbua wa Kenya na hauwezi ridhisha watu hata tujenge nyumba ngapi hii za housing? Kitu ndio housing. Hauwezi satisfy Kenya. Housing bado we are very far. So you can imagine hapa nje we will have apartments, we will have hostels, everything. Don't forget of the 3 universities we are speaking about. One of them being Riara University yenye tayari wameingia kwa ground wameanza kujenga. KAIST University nafikiri first admission wanaifanya May next year because by May itakuwa tayari kila kitu. Open University of Kenya iliisha na ikafanya admission and so many other things that you will find zitakuja between now and then. I'm also expecting some international schools within because when you international schools pia wao wanaendaga na time. They know how to season. Kama kuna watu hawachelewa wangu ni international school na kudetect season. I'm sure hapa washaingia tayari. It's only that by the way saa hizi hauwezi jua ndani yako area until aanze kujenga. Saa hii wanafuata ile mahubiri tumehubiri siku ya leo. Yes. Sasa sikiza unanyamaza. Sasa hivi wamenyamaza. Wacha nikwambie. Unaona pale siku nyingine tulipita pale uko na jamaa anachimba na lori ilikuwa hapo ndani. Jana. Jana ameshimamisha chopa. Land. Wapi? Pale tulipita siku ile juzi.
Tulipita Katumani Road. Tukapita ukaona nyumba inatengenezwa, gari ilikuwa inachimba barabara. Amesimamisha chopa jana. Hapo ndani. Sijui alikuwa anafanya nini. Sijui anajenga nini ama nini. Haya, sasa ukiwa huku ndio utakuwa unajua haya kumbe fulani pale ni pa fulani. Na unajua amefence 10 acres. Unajua mahubiri ya leo ilikuwa tujifunze kunyamaza. Sasa unapata watu wamenyamaza huko, hujui ni akina nani wako huko. Wakianza kukuja, unashtuka. Sasa chukua namba 0798 008 hiyo ni namba yangu 0798 008 ya Alfred ni 0706 002338. So hapa tumebakisha 10 plots. Thayo Gardens kuna plot 5 nafikiri nitapatiana. I have about 5 plots I'll give out. Kwa sababu na unajua sasa, unajua ni vibaya sana nipeane plots zako by the way. So be very careful because this is not the high time ati kukupatiana plots zako. So hiyo ndiyo na choice by the way. Kuri andu mate committed na nimo igete ni megwe commit riu shikirio hau ithano. Tulikuwa tunauza pesa ngapi by then hapo Thayo Gardens? Tulikuwa tunauza 1.3 cash, 1.4 installment. Na unajua hapo nayo ni 1 kilometer from the main gate ya Konza City. You know 1 kilometer mahali kuna lami is equivalent to 1 minute. Paka kwa lami hapo 1 minute is equivalent to 1 kilometer. Wow. So you can imagine 1 minute from the gate. And isiwe ni neighbor wa City basi. So in case kuna mtu anaweza tamani hizo 5 hizo ziko Thayo Gardens, hizo za 1 minute from the gate, you will still speak to me. Ama Alfred. Na hapa Zion City tumebakisha 10 plots, tunauza 690, that is cash, installment 750,000. By the way, moving forward from hapa hatutakuwa na plots zingine za less than $1 million. In fact, wacha $1 million. Sasa hakuna 50 by 100. Baka 50 by 100? Hakuna, sasa ni quarter. 100 by 100. Sasa tukikatakata. Kwa hivyo hizi tumebakisha 10 na zile 5 za Thayo Gardens, hizo ndio tunauza 50 by 100. Hakuna 50 by 100. Moving forward ni 100 by 100. Sasa ni 100 by 2. So si utapata tu haka kamoja juu ipo time inakuja tukwambie sasa unless ununue 2 hauna choice. No, si ati unless actually itakuwa 100 by 100. Inakatwa 100. Hautakuwa na choice. Si ati unanunua 2. Sasa unataka kununua 4, unanunua 200 by 200. Haya. So 0798008008 hiyo ndio namba yako, akana 0706 002338. Ndĩreciria tuthina mũno maingĩ ithuĩ tũkuongerera umane atĩ rĩu nĩ wonete to kũigua no rĩu nĩ wĩyoneire na maitho. Itene nĩ kũigua rĩu ũkĩgwĩtwo Konza, rĩu nĩ wĩyoneire na maitho. Nĩ mũka na kũhetũke na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgatwĩra barothi kaba tũngĩ akũiguire. Andũ arĩa mamenyete ũhoro wa Konza matirĩ na ploti ĩmwe. By the way, unajua Alfred, watu wote washajua kuhusu Konza. Utapata mtu hana plot moja, more than 1 plot. Kama umenunua na ungetaka kuongeza, ongea na sisi. We are talking of 10 plots in Zion City, 5 plots in Thayo Gardens. Na hizo za Thayo nimeclarify vizuri, ni mtu tulikuwa tumewekea lakini akawezwa. So anaweza jiredeem. Tusizipatiane. But sasa we have no choice. We have to give them out. Sababu kwanza hizo they are very prime. Na imagine mahali ziko ni vile tu sina pesa. Hata singezitaja, ningezichukua tu. So na banisho ishio ikametoke. Nigetha ndukae kuhetũkwo 0798008008 ama 0706002338 na tawecirie tu taikarathi handu wiite kamucamanio. Fanya kamkutano na wewe peke yako, usiite mtu mwingine. Wewe enda tu ukae mahali ujiite kamkutano na make sure umeattend. Make sure umeattend. Unaweza jiite mkutano alafu kose kuattend. If you can get a deposit of 100,000, deposit ya Thayo ilikuwa
The deposit ya Thayo ilikuwa 200. Ilikuwa 200. But we said 100 is still okay. Unajua? Even kwa hivyo hata hizo 5 zimebaki za Thayo ukituma deposit ya 100 ni sawa. You know what we said is unajua utanyima mtu shamba kwa sababu amekosa hiyo na anataka. You know, if someone is willing, utaki kumnyima, unataka kuwa kwa part of it, anaanza, you know, hiyo step of faith. Sasa utaikata. Ni watetee. Unajua Thayo kulikuwa na 10% discount. Sikatai kumekuwa sahi hata value yake inafaa kuwa juu zaidi. Hizo ndio sasa juu ni nyinyi hatuwezi tuwachenjia price. Ndio pia unajua even as we do business saa zingine pia tunawaangalia. Does it still hiyo 10% bado utamwekea ama ilitoka sababu ilikuwa ile time. Hiyo tunaongea one on one. Haya, tutaongea inbox sasa tuisemea hapa. Hiyo tunaongea inbox. Haya. So thank you so much. Mimi sina la ziada. The only advice I can give you. Konza iko but very few people wenye wamejua kuihusu na itakuja kuisha. Wakati itaisha, you will blame yourself. Today you have a deposit of 100k, bado unawaza ama uwekele. Ushaona video, umeona kila kitu, uamuzi ni wako. Unajua kuna kitu moja, unaona Buruburu. Unaona Buruburu, unaona Kaloleni, unaona Muthurwa. Na bado unaona Ruai. Zote ni Nairobi. Yes. Zote ni Nairobi. Shamba, Ruai na Muthurwa is not the same price. True. Kwa hivyo shamba zikikosa kuisha, hapa mbele zitakuwa zimeisha. Utarudi tu Ruai. Huko ndio utapata shamba. Utasema tu uko Nairobi. Utasema tu uko Konza. Utasema bado uko Konza. So saa hii ndio unaweza kurebia tu uko Muthurwa na Nairobi ndio hii. Where you don't need to buy a car. You can walk kama sasa Konza wanasema in the next wakianza au wanapark gari kwa gate. Hakuna parking huko ndani. You park, leave the car there, you walk. 15 minutes walk to everywhere you are going. So depending on the gate that you want to enter, kama ni gate C, hiyo ndio area yako. Una park hapo, you walk to the supermarket, walk back to the car. Kutakuwa na tu baiskeli, all electric that you can, or you walk, you choose what you want, or like a light train. Anakupeleka around, when you finish, you come back to your car. Unaongea kuhusu Kenya? Of course. Of course, unajua everything inakaa kama dream far fresh. Hiyo ni mambo iko Konza. Sio nje ya nchi. Unaongea kuhusu Konza. Oh yeah. Yeah. So na in fact alisema CEO in the next maybe 5-7 years hata hizo gari tunatumia sisi zitakuwa phased out. Hakuna gari za gasoline anymore. Tutakuwa tuko kwa electric. So sasa Konza itakuwa wapi? In fact ndio introduce. Introduce. Konza ndio itakuwa yani kila kitu inaingia Kenya yenye inaendana na technology ndio introduce. Yeah. Yeah. So already saa hii ukiangalia na venye alisema super highway inatengenezwa inapita hapa. Super highway kutoka Nairobi inapita Konza na hiyo ndio inaanza kwanza kabla city ijafika second phase. Super highway. They want access kwa sababu wanasema when you come from the airport as an investor you're coming to Konza. They don't want you to be stuck in there. Kwa sababu ukiangalia kutoka Machakos Junction hapo ndio shida kubwa iko. Hapo tu. Wakisha sort out hapo. Super highway inakuja straight mpaka inaingia. Wow. Yeah. Na unajua pia tuliambiwa if you remember day one when we accessed there tuliambiwa SGR ina extendiwa ndani. Because kuna airstrip, kuna SGR wing na kila kitu yani hapo kutakuwa everything. Anyway, ohoro ni twaria twarikia. Unajua mnaongea mtu anaona kama ni unaweza ongezea by the way. Unajua okay, you know that place sikuiacha kama imekaa hivi, that's why I'm very serious about it, but nitakupeleka bwana tafadhali arudi hajui. Hata watu wameanza kuulizia Thayo Gardens. Hata Zion. Kuna mtu ameuliza kuhusu Thayo Gardens hizi. Na watu walikuwa wanasema tukianza. Sio hii ni white elephant, white elephant. Sasa ni real elephant. The real kama Rwanda wanatoka nje ukuje benchmarking kwa city yetu. Na wewe mwenyewe hata hujui kuna city Kenya. Yeah.
nahitaji kutwangwa makofi. So because you see like unajua kama hizo za Thayo zinaniuma. Alfred za Thayo zinaniuma. Ni vile sitaki loan. Otherwise mimi ningezichukua. Do you know why we are talking of a kilometer from the gate? Yaani Thayo ukipanda kidogo unaona gate ndio ile. Yeah. So na nimekuambia 1 kilometer is equivalent to 1 minute. Actually naona kama ni less. Sasa yani si mtu tu azichukue zote 5 ama anichukulie ni baki nikimrudishia. I wish watu wanaweza jua hii maneno. But all the same, my pride is wale watu wote nimeuzia Konza. One day, one time, they will be happy. And mimi nahurumia wale walituma watu wao wakawaambia hata hawajaona hiyo sete. Basi unajua ni watu wengi ngapi tumepeleka? Ati umeambiwa tu kuna sete? Gani sete wapi? Hata hatujaiona. Janza Tumepanda kwa kamlima tukaona ikiwa mbali, lakini hiyo ni kama kijiji hata si sete. My friend, you will cry. You will cry. So please, saa zingine na unajua sisi wa Kenya we are so ignorant. Unaweza tuma Mkenya, one thing amechoka, namba 2 hamtumiangi pesa, namba 3 anashindwa sasa wewe badala umtumie pesa unamwambia aende akuonee shamba. Alafu unajua wa Kenya wanapenda mahali kama Thika Road. Anakuambia ai hapo hata hakujajengwa. Si Thika Road. We even explain everything na tunakuonyesha hapa hapajajengwa. So you already know. watu wanakuja. Sababu yule unatuma anataka kuja kuona ni kama Thika Road ashino. Kwa nini Farudi? Kwa nini hapa ndani hakuna barabara? Sasa kutawekwa lami na nani? Na sisi ndio tumekuja hapa nje. Unajua saa zingine anyway, watu waona vitu different. Yeah, kuna mtu anangoja kuja kuona Thika Road hapo. But all the same, habari ndio hiyo. Producer ametuambia ni hivyo na so katurekeria hau ngai murathime muno makiria na arikorwo mwamenye kiria ndirageria gutariria ndirageria gutaingiri ko ngumwira atia. So God bless you so much, mkuwe na wakati mwema, bye bye. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩrwo
utaukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba iyo uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ubaciriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000.